Igongona rĩrĩ rĩa gũthahũra mũkũrwe wa Nyagathanga rĩthagathagĩtwo gũgatabanio nĩ agongoni atonyi na thamaki a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kũringana na ũndũire. Mbere nene nĩ mahoya marĩa magatabanio kĩharo-inĩ kĩrĩa gĩtanĩtio na nyina wa rũrĩrĩ kĩa Mũmbi, na thutha ũcio athuri 30 nĩo magathiĩ mũkũrwe wa Nyagathanga makiuga igongona rĩrĩ ti rĩa itherũ na rĩtithiagwo nĩ mũndũ ũtarĩ mwamũre na wĩtheretie. Tuthiaga mahoya ma rũrĩrĩ nĩ ũndũ wa magetha kana nĩ ũndũ wa rĩrĩa kwĩna ing'ũki, gũcokeria Ngai ngatho kana kũhoya mũhera. Tutithiaga maũndũ ma siasa, tutirĩ twatwara mũsiasa hau. Ona kuma tene na rĩrĩa twarĩ na atongoria aitũ a Karuri wa Gakure, Njiri na angĩ, ona Mĩcũki, ona Jomo Kenyatta, ona Kibaki, ona Uhuru we mwene. Koguo nĩtuonire kũrĩ andũ mahĩtia njĩra. Nĩ ateti mararũga mbere ya ndarama ona matamenyete nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũrainwo. No athuri rĩ, tiga nĩ anini mangĩkorwo mahĩngĩcĩkĩte na makahĩngĩcwo nĩ andũ, rĩu makanjĩrĩria kũhana ta marahũrithio ũthuri wao biacara, na ũguo tiguo gũkĩagĩrĩire rĩ. Na nĩ ũĩ gũtikĩrĩ ona ikonia rĩa mbembe kana rĩa mboco rĩtiagage mwe ĩkĩrĩ njũru rĩ. Nĩ igongona rĩkũgĩte na kĩagago, kuona maabitha a borithi nĩ mararegete kũheana marũa ma kũrĩtĩkĩria rĩtabanio, ndeto ĩrĩa ĩtũngĩtio ũregani mũnene, na mũthia athuri maheo irũa rĩa gwĩtĩkĩria mahoya maya gũkũ makĩrurumĩria gwĩtĩkĩrĩka kwa igongona rĩrĩ. Tũtirĩ mĩahũ ĩrĩ ũrĩa tũrarĩ, twĩ mwahũ ũmwe, Kikuyu Council of Elders na kĩama, na nĩ ngwenda kumera ũũ, mũthenya wa Friday nĩ mweri 4 magoka nĩgetha tunyitanĩre igongona rĩa gũtheria mũkũrwe toguo twerwo. Mũkũrwe gũgathio nĩ athuri 30 arĩa magathi kũruta igongona. Mũingĩ ũyũ wothe athuri kuma Kenya ng'ima na me diaspora makera kwĩrorera tũgakorwo Mũmbi Stadium. Tũrathiĩ Mũmbi nĩkĩ? Twathiĩ thingira wa baba, na kuo Mũmbi rĩ ti kũrĩa atumia makinagĩra ndurumo, nĩgetha hau nĩho tũkanjia kwenyũrana mboco ya gwathi tukenyora ũrĩa Gĩkũyũ gĩa gĩtũtigi. Koguo nĩ tũgakorwo twĩna andũ aingĩ, na njĩra andũ a Mũrang'a moimĩrie nduma na ngwacĩ no cũrũ barabara-inĩ, tondũ andũ magakorwo marĩ aingĩ na nĩ tũgakorwo tũkĩkũngũĩra mũthenya ũcio. Gavana wa Mũrang'a Mwangi wa Iria akĩamũkĩra athuri aya wabici-inĩ yake nĩ augĩte nĩ amanyitĩte ũgeni magĩtwarithia maũndũ mao na mbere. Ithuĩ tũtirenda borithi, no akorwo mũborithi nĩ ũmwe wa athuri kana mũborithi oka onake kwamũkĩra ũtheria, tondũ nĩ tũĩ kũrĩ mahakĩirwo ĩgo kũu matekũmenya. Onake nĩ etĩkĩrĩtio tũikare thĩ mũthenya ũcio kũratherio gũkĩhoywo, onake akorwo hamwe na ithuĩ. No ithuĩ tũtirenda kũiyũrio andũ a uniform kũu ithuĩ. Uniform ĩrĩa tũrenda gũkona mũthenya ũcio mũno nĩ uniform ya brown ya mũthuri wa Gĩkũyũ, ngobia ya Gĩkũyũ, gĩcuthi gĩa Gĩkũyũ. Ĩyo nĩguo tũrenda. Tũtirenda kuona mũcinga, tũrenda kuona gĩcuthi. Athuri aya maugĩte nĩ mageretie kũhĩtwo na njĩra nyingĩ nĩguo igongona rĩrĩ rĩhotomio, ĩndĩ nao makauga gũtirĩ ũndũ ũkũmarũgamia. Atĩ kĩama kĩmwe cieka atĩ? Gavana, pole sana nĩ ũndũ wa kũrumwo nĩ mũthuri. Nĩ ngwenda kuuga ũguo nyitanĩire na athuri, chairman wa Cira wa Kĩago, chairman Ndung'u wa Gaithuma, kuuga ithuĩ nĩ twakũherera nĩ ũndũ ũcio warumanire, tondũ ithuĩ athuri tũtiaragia ciugo imwe mbere ya andũ. Harĩ ciugo mũndũ aragia na hau na hau thutha, na ithuĩ athuri tuthiĩ na mbere gwĩthima tũkĩaria. Ona acio a Embu amwe nĩ maratũhũrĩra thimũ magatũria kana nĩo tũka gũthahũra. Aca ũkai tũhoe hamwe. Wakĩigua Kamũhũa Ngunyĩra nĩguo ngurũrĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ Kanyakohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.